arenda kiria ariria o kuria ari gutwara. So the second thing ya kugura mugunda ni gukinya ground. We mwenyewe tondu niwe uragura mugunda waku, land scouting surveyor waku aguthii ta agutwareta migunda 10 ndagutwara kamwe agakonia uyu ni wewe ugwicagurira tondu niwe uragura na ni mbeca ni mbeca cia kuronjorithia. Then kuma hau uguo endwa kiamwa kugura mugunda. Another step number 2 process ya kugura mugunda no nginya tungi empower na mathomo. Toria ndagia kana no nginya ndigimenya gukoha napi na gukongithia na ngamenya nirika karwala. Koguo no nginya invest hari information ya land banking na nikio tu provide kirathi gitagwo land surveying civic education class. After uguo wagia then ni gukinya site indo ni migunda yaku 10 then from then ni ho they shwetha surveyor waku indo identify migunda itatu kuria watu alwo thaici consultants wendu akimuri hatondu ni agikuonia mugunda ni thaici oamuzi we process ya kuamua mugunda uriko hindio ndu amwite bei tondu mugunda kuona na maitho nduri urona mugunda nduramenya ka wiho kana nduriho no ko mugunda ni waona wina maitho na mwene no ginya document no ginya ngiciona kuma hau niho gwetha surveyor waku ni agukinya ground ambe akwire kana mugunda ucio is it in the right location. Then ni mugwika search after mweka search then surveyor waku agithi ground no ginya ngikona map nigetha akahota kumenya haya o mugunda ureragwo ni eka 10 na handrona kwina 30 meter road tondu kuri kundu gukwa na barabara ndiri ya cimbo kuri handu kinyaga uguo ugakora urera mwene haha hena barabara akwira hena barabara ku na hena barabara tondu coordinates cia surveyor ciramwira hau hena koguo nikio important puno important surveyor ginya maundu macio ma will leave no kokio noguo mugunda kumbe 12 meters in ya Kenya Power. Again kuri kindu tutugaga riparian land ni uthiaga mugunda ni uronio niguo yo eka 10 kumbe Kajiado gukoragwo na joy citagwo seasonal river koguo ground ungithie kumite ona kaihuire nyeki ona ndungiona no ni rui riria gukaura ukaneneha koguo kuma rui riria kuura mbura kuma riria kuura mbura kuri riparian land ni ufatire ku provide 6 to 12 meters depending on rui rikota riparian land ndio kuna mugunda no uthie muno after surveyor wako go confirmira maundu macio ati mugunda we in the right location mugunda ni mugae aku confirmire records ciothe ciri salama dimensions cia mugunda ni ciri salama alafu aku confirmire acreage yao ni njega then kuma hau guo niho surveyor atigaga kwandikira surveyor's report. Surveyor's report ni tuguraga mugunda umuthi wa beacon ni cio ici alafu next ukaorwo rugiri rwaku ni rwathamio nigetha rugiri rwaku rutigathamio surveyor ni akuhota kura mbica cia site na ni akuhota ku describe indo ground uria cire koguo ni aguko akiuga mugunda waku ici nicio coordinates inya cia mugunda waku after andiko guo ni ho thaicio thia kuri kuri wakiri waku nduramenya wakiri thiaga site sales agreement andikagwo ni wakiri na ticifu niguo no nginya akoni wakiri ni yendaga no nginya akoni wakiri tondu wakiri ni agukwa commission ni agukwa kihenya mwiri watho nigetha ingira watho-ini niho thaici mukwamwa na mwene in the process thaici ya surveyor waku gukinya ground niho thaici uko kimenya mugunda ndendagio milioni 12 koguo nguthie maundu maya na matoko ni tigitie kana milioni icio 12 no kuri ungithie survey ukore mugunda na ni wa milioni 20 koguo thie thiukirite uhote kugura survey waku ni ahote gutwara gutarĩria maundu macio guo wakiri mwandikanira muhote uhote gu transfer mugunda waku na mugunda waku no nginya ungikona strategies cia land banking watutariria wega riu ni hagikinya hando surveyor ni aguteithiriria na mu identify oniguo mugunda uria turenda riu ni ngwenda ututaririe process ya kugura itiho twahota kuuga ati surveyor akinya ground
the second thing city search mogugika mweka search na migunda ta ya Ruiru to search ile iko peke yake thikũ ici nĩ ile historical search nĩ getha tumenye history ya mũgũnda ũyũ ũguo tondu ũngĩgũra mũgũnda ũmũthĩ no korotoko uhetukiria andu 8 na kuri gakinya utarugire uria kibataire kuruga sheria ungitwaro igoti-ini ta ici wage spouse consent ni kuri mundu endirie mugunda na ndarehire wa rutha rwa mutumia wake na thaici mugundu ucio wendeirio andu 8 we ni wakara na wagura tungithie o challenge legality ya mugundu ucio unarifayo ayangike othe no kweftio tukwambirie kuma ki aria sheria tafuatirwo nikio ki yendaga historical search after we surveyor waku ni akinya ground ni agukonfirmira maundu mothe na wina search itiguthi na emuti itiho gukionana na mwene hindio niyo muraria bei tondu niri wamenya mugunda kana uri kuo kana nduri kuo niyo thaici ugukiota ki kunegotiate uranyita wahota kunegotiate kuri mugunda tuthiaga ground ugakora mwene ari na runi rwa milioni 1 ru rutire na thina as long as nwamenya ki ni mugunda wari na mugunda wari ki wari na milioni 1 kuri mugunda tuthiaga kugura ugakora ki mwene ni akuire iri akomene mwakireto nginya mungiamba guthitanga gikuni getha wambirie kugura wamenya procedure icio ciothe survey akwenda guhota gutariria wathi kuri wakiri survey ndakiandika maundu mothe report-ini wakiri ki thaici muka kuringana uria mwagura na mwene no akwire ndrenda cash no mwene ndrenda lipa mdogo hau uguo hatikoragwo na watho ni willing buyer willing seller uria mukwamua nginya bei ya mugunda ndiri ati haha uguo ni bei ino ki ni willing buyer willing seller mwagura mugunda ndugukiota kugura mugunda kuna maratathi mothe makuige wega that's true no hihi ni ukoraga mundu akiuga ni ndathire process iyo yothe maybe watariria na ni ndonire mundu wa kuniguide ndari nginya na wakiri no gwikikara ugakora title area waheirwo iyo tiyo yama ugakora hena title ingi hiyo gwiciria ni handu aingi moragira ona thenge ya gukorwo mena mundu wa mateithiririe hau uguo hena maundu meri community hindi yothe mugunda uria ukwetwo kiendio ni gukinya site ukona mugunda ukawenda tondu wi handu very prime tukamwa mande tuthi kuri wakiri ugu ni guthe no procedure thaici hau niho turarehe surveyor in between likaundu gakoretwo kariho ku avoid kugeria kurwa na mbara iyo gwati ni ndafuatire maundu mothe twari na wakiri wakwa ananyitite guoko no ground ndakoririe ki ta mugunda haria ndendeirio ki tiho wendeirio again kuma hau uguo Ministry of Lands ni mararwa na kaundu kavu uguo kuri kindu gitagwo double allocation andu mugunda ground mwina title eri muraumanira mugunda-ini mwina title deed andu eri koguo kaundu kavu uguo ni kahapenaga muno especially ta thaici boundary ya Machakos na Kajiado kuri migunda ikwagwo registered Kajiado ina title na Machakos ina title idwanyita na ni haria ki haria muhaka-ini thaici hau gutiho thaici muhaka ni ukidefine nago wega alafu Ministry of Lands ni marageria kurwa mena kindu giretwo AdhiSasa AdhiSasa ni a digital platform ya migunda nigetha tutikorwo migunda itu tutiende tukwago tumigite na mafairo ma ni mararehe challenge tondu ground ni kurako na case igoti-ini alafu corrupt government officers magate fairo yaku koguo judge ala land registrar tatwire kuhusu mugunda uyu land registrar thia higura fairo agakorwo na ndiri kindu ku avoid uguo Ministry of Lands ni ukite na kindu giretwo AdhiSasa AdhiSasa ni kuhota kurwa tondu maundu mothe maguko digital Safaricom utumire mundu wrong number no ko kihitania transaction ile ndirugameire thiginya migunda wa transfer uguo ni gwiri koragwo uguo Safaricom ikoragwo koguo iyo double allocation irahota kurwo na ni kaundu gakoretwo ho mugunda to understand ni tukoragwo na eka 10 we ni uragaya waku na ni ndragaya waku tukiheo namba nie ngaheo namba cihianene na ciaku koguo ki tugukona title deed cihianaine cina namba imwe na ground ya double allocation na ndona he andu ingi muno marathi na mbere na gutwirorera ndero ngugeithie ni mundu retwo Kamau
kuma kore gwitu Mathira ngona mundu gwitwo Mithamo wa Ndundu akiuga pamoja sana from Kagumo Kirinyaga ukanjira we mutambo-ini muno ngona mundu ungi ugwitwo Martin thank you muno Genye wa Genye ona wera njira you are watching asante sana ndina mathaa maitu no mathiete muno no he kindu wa hutia kiretwo spouse consent rutha rwa mwendwa waku before wedetie mugunda no nginya kurigana na watho no nginya akorwo hiya ikore muthuri urendia mugunda mutumia ni amuhe rutha and vice versa ni requirement kuma riria twagire constitution ya 2010 ukiendie mugunda waku no nginya ukena marua ma mwendwa waku akiuga ni witikirite kwendia mugunda ucio guo koguo kwahanikaga athuri riria makoragwo mari town-ini makiaria na kama magitereta akendia mugunda endia mugunda mutumia ari kuria kiria gita no kumira kiumagira gikamomora nyumba kwa avoid maundu macio ni hoki no nginya gikona spouse consent no gikondo ina mutumia mundu ni athia kuri wakiri waku agacoya affidavit tukiri mutumia thaici ni kineo ni wakaga akondukire no amenya no akone ani athiite no ni gukoragwo na njira cia gukungia wara kaingi ugakora mutumia o eni mari kagunda handu fulani angigacoka kumenya kendirio tene ya ni gukoragwo na kaundu takau uguo ugakora ati mutheni arenda kwendia mugunda agathia akariha mundu 500 agoka agitwo mutumia mumenye kaguo we muguri wa mugunda ucio niwe maundu maku ni uramekira in a very risky position tondu ingi challenge uti mutumia wake igotire gukwira ignorance is no defense na spouse consent wina title na no wakite ingi challenge it's done mugunda ugucokio ki kuri uria muguri initial lewa agurire koguo nikio ground to implementaga maundu ta this process ya due diligence no yo ni mwene ikagira rimwe ni athiaga haria ground agakora gicagi kiria mugunda urendio ni athiaga kuri kirafu athi kirafu agacemania na andu aria kirafu-ini toko akaria nao akamoria muthe fulani muramumenya ni ndiramumenya kana agathi kuri muthuri wa itura ndangikuhenia akwira ndiramenya na ari atumia atatu noici agakwira atatu nigetha ki ukamoria ri maritwa make nigetha ki ndukasainirwo spouse consent itari yama okay wewe ta surveyor hihi niki gicungagiririo gakora ni muragurire mugunda ni wateithiriria mundu no ninge title deed ya ikara muno ukaigwa ndu ni manegenire muno ni title deed yakwa ni ikarite muno hihi niki gicungagiririo cio gukorwo ikikara koguo title deed nigetha ikari one thing kuri rimwe tutakoragwo na information ginya limwe ginya ukoraga ginya survey watho ni ukoragwo na maundu maingi muno thaici no ukore andu eri mandikitwo title deed na ni makuite family imwe ni thitangite gikuo igitithitangite koguo ni kwaga umenyo ucio limwe ni ukoraga ki ni atake kahinda kanene tondu application ciramikwo cigakanjwo na niho thaici tutaithagia mwiroreri na land survey civic education class maundu ma keri registry limwe ni guthiaga na title deed ndina title na again kuri hindi ungithii ukoreta thaici kwina transition ya thi sasa koguo title deed arutwo title utire title deed irarutwo thiko ici title deed irarutwo kindu gitagwo certificate of title ti title deed ni certificate of title yuko na transition ya thi sasa na ici karutaka uguki no gakoski maundu ki maikaikare ni twakena gukorwo hamwe nawe thank you muno Mr Edward ni gututeithiriria ma ni maundu mari andu magaga kumenya na gwakora ni marahitirie mbeca ciao irora na magacoka kurira thutha-ini kwa ihinda riri gukwekanya gaka uge kaundu gaku ka mwisho no tire wonekaga ku maritwa njitagwo Njogu na ni ngoragwo ndi surveyor ngoragwo ni ndutagira wira haria hetagwo Thika Road andu hetagwo Royal Toll na kindu kiria kingenagia muno ni ati hari mtandao
nituthomithagia andu ku land surveying civic education class nigetha andu makoma makimenya maundu ma migunda yao na kaundu kau uguo ninyonaga andu mateithikite muno ugathituka mundu kaundu karari kirima thaici ni akamenya uria gagwikwo na gakahota kumuteithia na aria mateithikaga ni magiteithikaga na tugakena na rimwe ungienda uteithike kaundu ka mugunda inya afici nitukoragwo na afici ingihota kuguteithia andu mangikunyita atia andu manginyita na waficiri Ruiru handu hetagwo Thika Road handu hetagwo Ruiru Toll na andu no manyite hari TikTok kana Facebook kana YouTube na ritwa rikwagwo ri Njogu Surveyor. All right, Njogu Surveyor. Thank you so much. Mwiroreri wa Kameme TV titekire nyambe ngumenyithia uhoro wigie mucere wa Jamii Pure Mwea Pishori. Uyu ni mucere wa gikiro kia iguru muno, mucere munungi wega, mucere wina cama na he kiuria ngukoretwo ngiuria tondu ni ndirenda gukorwo ngituga mundu umwe kamuira nyumite thiini wa mutambo na kiuria gitu kia muthenya wa umuthi ni muthemba uriku wa irio ungiruga ukihuthira mucere wa Jamii Mwea Pishori rice ni irio iriku ungiruga na I mean aja yaku ugukorwo kimituma kuri namba itu ni 0791 084 724 ngirikiria gukorwo ngigutuga na mucere tukwamba kuhumukoro hanini tugicokereria tugukorwo na ndagitari Derwa ni director wakwa tutikwamba kuhumukoro hanini tugukorwo tukiingira imwe kwa imwe kuri ndagitari witu Mr kana Dr Kariuki twari nake haha ihinda ritakiri kuraihu na gikorwo agituteithiriria na twakoragwo tukiariria uhoro wigie mahiu na muno ng'ombe ya gukama na gikorwo agitutariria maundu matiganite moria tungika gutigirira ati we murimi ndunaruta wira wa tuhu ndunaruta wira muingi na gutire kindu urakiona na riu umuthi agukorwo agituteithiriria uhoro wigie uthondeki wa irio cia mahiu tumenye tufatie gucietukania atia tufatie guciethondeka atia nigetha gutigirira mahiu maitu ni makura ni mathakara na ni matuteithia na njira iria yagirire. Daktari, karibu sana. Asante sana. Kumba tuweregaine. Kumba tuweregaine. Ukoretwo hana atia? Ngoro ndi mwega. All right. Na ngaikarania na arimi. Niguo. Na tukaruta wira. Wa gukuria bururi. Nima. Na arimi agwitu Murang'a ni makugeithia muno. Na makigeithia nginya ceceni ino ya Kameme. Na tugakena ni tondu uria mugitunyitite. Niguo. Yes. Nguhe kanya gaka ndagitari wambe ukirore kamera iria utugeithie no twire watinda atia. Ni thengio muno. Njitagwo ndagitari Nelson Kariuki kuma kaunti ya Murang'a. Umuthi ndatinda kundu gwitagwo Nyeri niko tukurimuthaga kuguo na arimi tukirora mahiu mao na kuria Murang'a gwitu ni kwega biu na arimi no turamera mareithie ni tondu gutiri kindu kingi kironeka kina wonereria mwega muno torithi wa mahiu ya tugo horithi wa mahiu ni nguku ng'ombe mburi indo icio ciothe riu muthi ndatinda na arimi ya kuria kundu gwitagwo Shinga niko ndauma na riu ndi guku gu nigetha tugiterete horo wa mahiu ucio no mau ndatinda ngitangatha horo muthi. All right. Karibu sana ndagitari tugwetereire muno. Last time ni wakorirwo gitwira twaragi horo bigi ng'ombe cia iria no gitwira irio iria turahe ng'ombe cito it is very important na umuthi nikio twoka nigetha tutamburukie makiria twende kumenya uhoro wigie utukania wa irio twende kumenya niki na ki gifatie gutukanio hakinya ni kuhe mahiu irio. Okay. Ni thengio muno wahu. Mahiu ni tugaga mundu akienda kureithia kindu gia bata muno ni irio kana kiria urahe ng'ombe na kaingi andu aingi ona nitutiga tukiugana ona nitwiraga andu aingi ati kiria urahe ng'ombe garbage in is garbage out. Wahe ng'ombe kindu kiega kana mahiu maku hau niho kuona kiria ugeka atia ukuona so kiu ni kindu kia bata muno na riria turathondeka irio tondu iyo niyo korwo passion yakwa ona ngithondekaga mahiu ni ngorwo na passion ya guthondeka irio nigetha twahakikishe ati murimi ni ona irio iria ciagiriire. He indo ithatu kana indo inya turoraga gitumi kio rahe ng'ombe niki wa mbere ririkana tugaga ati ni turahe mahiu kana o kindu giothe ni tondu wa kindu gitagwo growth gukura niguo wa kere tukauga ni tondu wa maintenance yayo wa gatatu ni tondu wa kindu gitagwo production na kindu kingi ni tondu wa reproduction indo icio ni icio ithatu kuguo riria turathondeka irio twendaga kwamba kurora niki ni haha turorereirie
Okay. Nĩ gũkora kwa njaũ, nĩ gũkora kwa tũcui, nĩ gũkora kwa kĩndũ kwa ngũkũ, kana ona kana ngũrwe. Kana nĩ ki irio iria twenda kũmĩhe-rĩ nĩ cia gũtũhe production. Okay. Either nĩ iria, nĩ nyama, kana nĩ matumbĩ. Indo icio nĩcio tũroraga mũno. Ũmũthĩ no ndĩme no hote kũmera atĩrĩ, ndirenda ndinoka ndĩmere atĩrĩ atĩ tũgũtukania ngora nĩ maize jamu kilo 10 kana soya kilo 5. Ũmũthĩ ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo kũrora maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo me irio-inĩ. Wa mbere he kĩndũ gĩtagwo carbohydrate, kana nĩ kĩndũ gĩa kũmĩhe ng'ombe kana mahiũ. Okay. No reke mũtwarĩrĩrie ũhoro wa ng'ombe tondũ njũĩ he hĩndĩ tũrĩũka twaria ngũkũ. Turenda kũmĩhe kĩndũ gĩtagwo carbohydrates kana energy, kĩndũ gĩgũtũma ng'ombe ĩgĩe na hinya wayo wa mwĩrĩ. Okay. Energy ĩno rĩ yuma kũrĩ indo tofauti. He mahuti marĩa tũrahe, either nĩ thara kana nĩ silage kana nĩ nyeki, indo icio nĩcio ciĩna energy. Tucoke thĩinĩ wa indo icio rĩ, indo icio tũciĩtaga filament, nĩ indo iria ng'ombe ĩkũrĩa ihone. Na indo icio tugaga no mũhaka ng'ombe ĩkĩrĩa indo icio ĩrarĩa 4 kana 5% of its body weight. Ukirora ng'ombe yaku rĩ, tugaga ng'ombe yaku ngora nĩ ya kilo 600. Nĩguo. Umĩke na 4% kana maximum 5%. Hĩndĩ ĩyo nĩ quality feeds. 5% ya body weight nĩ gũkwĩra ũkũmĩhe irio cigana atĩa. Na irio icio nĩ ũhota gũcika kando. Then tucoke tuge hĩndĩ ĩyo tũramĩhe rĩu tucoke tũmĩethe kĩndũ gĩtagwo concentrates. Concentrates ici rĩ, hena indo iria tugaga ciĩna energy. Agora nĩ kĩndũ ta maize jam, agora nĩ kĩndũ ta porrard, agora nĩ kĩndũ ta bran. Indo icio ciothe nĩ kĩndũ cia kũhe ng'ombe kĩndũ gĩtagwo energy. Those are the carbohydrates. Right. Tucoke tuge nĩ tũrenda kũmĩhe kĩndũ gĩtagwo protein. Protein yumaga kũ? There are so many sources of protein. Protein no yume kuma gwĩ kĩndũ gĩtagwo soya. Okay. No yume kuma gwĩ kĩndũ gĩtagwo sunflower. No yume gwĩ kĩndũ gĩtagwo cotton. No yume kũrĩ kĩndũ gĩtagwo soy. Nĩ indo nyingĩ iria ciĩna protein. Na kĩndũ kĩa bata mũno nĩ kũrora atĩ irio ciaku nĩ ciakorwo kĩndũ gĩtagwo balanced diet. No ta andũ. No mwaka ũkorwo na irio ciĩtagwo balanced diet. Ĩna protein. Yes. No rĩngĩ ndakwĩrĩte protein, ũkorwo ĩna carbohydrates, ũcoke uge rĩu he indo iria ingĩ cia bata mũno thĩinĩ wa indo icio. He kĩndũ gĩtagwo mineral salt, macumbĩ. Tondũ nĩ ũratũhe tũnyamũ tũrĩa twĩtaga micronutrients. Micronutrients rĩ nĩ tũnyamũ ta calcium, phosphorus nĩ tondũ wa iria, magnesium na zinc nĩ tondũ wa mũrukĩ, na kũremwo nĩ kũruta thigira, indo icio cia bata. Then gũcoka ũmĩhe vitamins. Vitamins nacio nĩ cikoragwo cirĩ oro hau thĩinĩ. No kĩndũ kĩa mũico andũ mariganagĩrwo nĩ maĩ. Maĩ namo nĩ ma bata mũno. Na ngwĩciria no ũririkane ndakwĩrĩte atĩ ng'ombe ya iria no mũhaka ĩnyue makĩria ma lita almost 100 liters per day. Wanyita? So indo icio nĩ indo iria cia bata mũno. Na kĩndũ tugaga nĩ quality. Quality is the most important one. Tondũ quality rĩ ĩragwo nĩ maũndũ maingĩ. Na kĩrĩa gĩtũmaga quality ĩthũke nĩ tondũ wa source ya indo ici. Ota korwo ina maize jam. No source ya maize jam ĩno nĩ ĩrĩkũ? Rĩu harĩa arĩmi magwagĩra nĩ hau ũkũmenya kĩndũ gĩtagwo quality. Okay. Wow. Watũtarĩria wega mũno na ndagĩtarĩ he kĩndũ mũkoragwo mũgĩta feed formulation. Bata wayo nĩ kĩ? Wambe ũtarĩrie nĩ kĩ na ũcoke twĩre hihi bata wayo. All right. Feed formulation rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ ũgũtukania indo ici. Rĩrĩa kũhe karũgano kaũndũ kamwe ndarĩkia ndĩro mathomo-inĩ maya makona ngĩthuthuria ũhoro wa mahiũ na kĩrĩa rĩ ndagĩrire kamwanya nĩ ngĩte kamwanya maita merĩ gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Israel. Tondũ Israel nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo high quality feeds. Tondũ makoragwo magĩcitukania na njĩra ĩrĩa ya bata mũno. Tondũ korwo nĩ ũkora nĩ kũndũ desert na nĩ mahotaga gũkorwo mena irio njega ciko ng'ombe ciao gũkorwo ciraruta more than 40-50 liters in a day. Na no nĩ kũndũ dry. It's in a desert. Na ndathire tondũ nyongerera ũgĩ wa kũmenya kĩrĩa ng'ombe yagĩrĩirwo kũrĩa. Haya ndagĩtarĩ, gwĩcia twambe tũhũmũke oro hanini tũgĩcokereria nĩ gũkorwo ũgĩtwĩra ũtiganu ũrĩa wonire thĩinĩ wa bũrũri wa Israel na ũrĩa twĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Mĩrendi wa Kameme TV twambe tũhũmũke oro hanini twathiĩ na mbere na tabarĩra ya hũmũka.
Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Riria uragura kana kwendia mugunda ni urabatara kurumirira mitaratara iria yagereire ndukae kuikia mwakini niguo kumenya maiki megiye thogora ya migunda nyitanira na Fred Kahura, Director Golden Dream Land and Properties Limited, o mothe kwambiriria thaa 3:30 cia hwaini haha mitambo-ini ya Kameme TV, muthegi wa ruriri. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV? Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Twacokereria mireri wa Kameme TV tugithie na mbere twina ndagitari veterinary wa ng'ombe gwitwa Dr. Kariuki uria rathi na mbere na gututeithiriria tumenye uhoro wigi utukania wa irio especially kuri ng'ombe citu na ni wakorwo watuhutirie ni uthite bururi wa Israel. Aha. Yes. Kuri twathiite nigetha ngena makiria ma knowledge iyo na kumenya uria ng'ombe irithagio nigetha hote kurehe githomo ta kiu uguo guku Kenya. Okay. Na nikiona nginya tukorwo na ithomo na ndakwirite na hindi wengi ona umuthi no ngumera tariki 13 December twina githomo mugunda witagwo Kefa Gardens tondu kuu uguo ni tugakorwo riu maya tondu ramahe maundu manini ri tariki 13 December ma tondu no tukuheana namba citu ri nigetha tukana tucemanie ku nigetha maya mathi mekete maingirite riu twithie tugecemanie na aremi na tumuthi ndakora atinda na aremi nigetha tumahe githomo giki niguo riu uhoro wa feed formulation ni ikoragwo inene muno no ni kumenya atiriri ingredient indo ici yothe ndacigweta ri kana kiria githe renda guthondekera mahiu maku ri rira tuga mahiu ni ngũkũ kana mbũri kana ngũrwe ri ni ki ukuoya nigetha uhote guthondeka quality tondu kiria arimi aingi magwagira ni guthondeka kindu gitari na quality na kuguo ahe mahiu maku ri ugakora nginya na production gutiri matumbe makaga iria rikaga nyama cikaga kana ugatura na nginya gakurwe kau kari o haria thi gatika gate gatikuraga, you understand? So kio nikio giko githina uria munene kuri arimi niguo tondu mati na githomo giki na tumeraga atiriri kaingi ona na mutaramu ni eguguteithiriria tondu uria uraikaria ona simu ona ngorenta ngurwe ri ngurwe ingikirie mieketa mieri 6 kimirithia na ndirakinyia kilo 75 yajia kuria muhuko waku nima no ona nguku nayo ingikirie mieri 5 itajetia kurekia ni hajia kuria muhuko waku ng'ombe taguo ungikona mori na igikinyia mieri 15 to 16 itariretie mbegu na itarakinyia kilo iria cia kumihe mbegu na hajia kuria muhuko waku so icio ndicio twagirwo ko tukirwa hindi turathondeka quality kuguo na hindi ya mundu athie ku ona ngone handu uragura irio ri menya kire uratukanirio tondu gutukania twagutukania indo ici no mwaka ukorwo ugicimenya quality yacio na nutrients iria ci thiini wacio macio nimo mathina maria arimi mageragera na mathina macio maria mangi mokani tondu ariri the cost ni korwo inene na kuguo no mwaka uthondeke irio tuga the least cost no ihote guguteithĩrĩria least kuga atiriri ati mahiũ maku ni uramathondekera irio no citiri na goro no ni cigukuhe result nio twetaithu mandagitari twahota guteithĩrĩria ki arimi aitu niguo okay ndagitari no twende kumenya utiganu wa
utukania wa irio hari mahiu ma chembe ĩmwe na chemba 4. Good. Chembe ĩmwe rĩ nĩ kuga rĩrĩ andũ arĩa kĩgĩri chemba nĩgetha mũndũ ũrathikĩrĩria. Chembe ĩmwe nĩ kuga atĩ kwĩ ngũkũ kana kwĩ mahiu marĩaga no nda yao nĩ ĩmwe. Mũhano nĩ ta ngũrwe na ngũkũ. No wathiĩ kwĩ chemba ici ingĩ iria cina nda nyingĩ rĩ nĩ ta ng'ombe, mbũri na ina indo icio ingĩ cia ithatũ. Koguo tugaga atĩrĩrĩ, especially ng'ombe cia chemba 4 rĩ tugaga tũka-feed the rumen, tũheaga irio tondu tiyo ithondekagire irio irio turamĩhe ticio citumaga erute tuhe matokeo nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa nda yake. Bacteria iria ciĩ thĩinĩ rĩ twamĩhe rĩ cikahota gũcithĩa nigetha indo icio cikahota gũtuĩka nĩ ciraingĩra thakame-inĩ citeithie ng'ombe. Na tukona slogan tugaga atĩ feed the rumen you feed the cow. Koguo heaga ndeo nigetha yahota gũcirĩa na kĩona yarĩ ng'ombe icio mahiũ ma ng'ombe ma rumen macio cia chemba 4 rĩ ĩrĩaga arabu igacoka igacicokia kanua igacitanuka rĩngĩ. Ucio bare tugaga gũcokia makambe kana gũcokia ithagumia igatukana na mata na enzyme ningĩ igacoka nda cigathiĩ rĩu ya kene ya gatatũ igacihota gũthiĩ gwĩka atĩa gũthĩĩka. No ici ingĩ cia chemba ĩmwe ĩrĩaga cithiĩte na thĩinĩ citicokaga rĩu koguo cithiaga citeithĩtie ĩyo ngũrwe kana ngũkũ. Na koguo ona hĩndĩ ũrathondeka he indo iria ciĩkĩragwo na nĩkĩo ngwĩraga ona hĩndĩ ũroka formulation rĩ he indo iria ciĩkĩragwo tuciĩtaga the amino acids nigetha citeithĩrĩrie gũthĩa irio icio. Koguo kĩrĩa ũrahe ng'ombe na kĩrĩa ũrahe ngũkũ cikoragwo ciĩ tofauti mũno. Ndagĩtarĩ no twende kũmenya hihi kĩhumo kĩa hinya wa irio iria tũheaga mahiũ maitũ rĩ nĩkĩ haswa? Kĩhumo kĩa hinya rĩ is energy feeds indo kana energy from the energy na indo icio nĩ iria tugire atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ ta maize germ kana pollard kana brani na indo ici ciothe kaingĩ ciumaga what we call the plants. Indo icio no ciumĩte kwĩ mĩmera. Koguo wa mbere nĩ kuma ũrĩa cikũrĩtio. Angora irio ici nĩ ikũrĩtio na njĩra njega nĩ cikũhe ng'ombe ĩno energy. Angora irio ici nĩ ikũrĩtio na njĩra njũru cikũmĩrehera mathĩna. So indo icio nĩcio cina energy. Angora hĩndĩ ũrathondeka silage yaku nĩ source of energy. Hĩndĩ ũrathondeka napier grass yaku nĩ source of energy. Rĩrĩa wĩna hay nĩ source of energy. Indo icio nĩcio ciheaga mahiũ maitũ hinya. Na nĩ ũrarikana hĩndĩ ĩrĩa tugire atĩrĩrĩ tũkorwo na indo ithatũ. Wa mbere nĩ growth na ĩyo ĩngĩ nĩ maintenance. Kũ-maintain kĩo kũu ũguo kũmĩhe hinya wayo wa mwĩrĩ. Na nĩ iteithagĩrĩria nĩ tondũ wa rĩrĩ rĩrĩa ng'ombe ĩno ĩgatuĩka nĩ ĩrenda nĩĩrĩtia mbegũ nĩ ĩgakorwo ĩna hinya wa kũigana. Anga ngũkũ ĩno ĩrenda kũrekia nĩ ĩgakorwo ĩna hinya wa kũigana. So indo icio energy is very very vital. Na nĩ ĩrĩaga actually 70% o indo iria tũheaga mahiũ cikoragwo ci cia energy. 30% nĩcio ciũkaga gũthakĩra kĩ ũhoro wa protein. Na nĩ wakorwo ũkĩgweta ũhoro wa protein maita maingĩ na nĩ watwĩra mahiũ maitũ maheo a balanced diet. Tũgĩũka he proteins rĩ maybe ndagĩtarĩ nĩ ingredients irĩkũ ingĩtũteithĩrĩria kuongerera proteins harĩ irio? Haya ona tũgũciga maita merĩ. No tuge nĩ grains na no tuge nginya na mahuti. Hena fodder cikoragwo cia protein. Indo iria ciheaga fodder reke nyambĩrĩrie mwena ũcio ũngĩ rĩ nĩ kĩndũ ta Rusan. He kĩndũ gĩtagwo Rusan. Rusan actually it's a crude protein ĩrĩa ĩkoragwo ĩho rĩ is about 20%. Hena kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo Desmodium. Desmodium nĩ kamũmera kangĩona na nĩ gakora nginya nyeki-inĩ ũkona gatambĩrĩire nginya thara nginya kĩrĩa kana is another source of protein. No tuoka mwena ũyũ wa ingredient wa concentrate rĩ protein ĩheanagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo soya. Tũkamuma kĩndũ gĩtagwo sunflower. Tũkamekuma kĩndũ gĩtagwo cotton. Tũkamekuma kĩndũ gĩtagwo soy. Indo ici ciothe nĩ source of protein. Okay, tũrarĩrĩria mwena wa kĩndũ gĩtagwo mahiũ. Na icio tuciitaga plant protein. He ingĩ twĩtaga animal protein. Animal protein hĩndĩ ũrenda gũthondekera indo ingĩ ta sometimes ngũrwe na sometimes nginya thamaki. He kĩndũ twĩtaga fish meal is a source of protein. Omena is a source of protein. So indo icio ingĩ there is plant protein and animal protein. Yes. Nĩ ũkũgwetete bado ũhoro wĩgiĩ vitamins na kĩndũ gĩtagwo minerals. No twende kũmenya ũteithio ũrĩa ikoragwo nacio thĩinĩ wa mwĩrĩ.
I mean thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mahiũ nĩma ndũrahitia tondũ nginya ona andũ no mendaga vitamins indo icio nĩ indo iria cikoragwo ciĩna deficiency kuma kũrĩ irio icio tũgũciĩta either forage kana kana concentrate iria tuma nacio so nĩ twendaga gũciongerera kwĩ irio citũ so protein ngona vitamins rĩ there's what we call the vitamin A, vitamin D, vitamin E indo icio ciothe cina bata ũkũria-inĩ wa mwĩrĩ na kũgitĩra mĩrimũ hanyita so indo icio cicia bata mũno especially on the vitamins nĩ cigitagĩra mĩrimũ kũmehe booster kũmehe kĩndũ twĩtaga ũgima wa mwega wa mwĩrĩ nĩgetha ĩrũe na mĩrimũ nakĩo kĩndũ gĩtagwo minerals rĩ indo icio nĩcio ingĩ cia bata mũno na nĩkĩo kaingĩ nĩ njĩraga andũ ona rĩrĩa ũrathiĩ kũgũra macumbĩ rĩ gũra kuma gwĩ kambuni kana gwĩ handũ reliable source tondũ nĩ tũrenda kĩndũ gĩtagwo calcium na nĩ ũngĩaga deficient kũngĩkorwo na deficient calcium nĩguo ũiguaga ng'ombe nĩ yagũa nĩ yaremwo nĩ gũkĩra kwĩna kĩndũ gĩtagwo phosphorus nĩ tondũ wa iria kwĩna kĩndũ gĩtagwo magnesium na nĩ tondũ wa mũrukĩ kĩndũ gĩtagwo zinc nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ so maũndũ macio indo icio ciothe rĩ nĩ cia bata na cikoragwo cia bata nĩ tondũ wa ũkinyanĩru na gũkũra kwa mahiũ so indo icio ciothe nĩ cia bata mũno so the problem ĩrĩa ĩkoragwo ĩkuo rĩ na nĩ njĩra kaingĩ ũgĩthiĩ nduka-inĩ citũ tondũ ndĩrona nduka ndĩrona ndagĩtarĩ ũkoraga kĩrĩa kĩngĩ nĩ macumbĩ na ũkoraga they vary in prices tondũ indo imwe ciĩ goro cigĩthondeka cumbĩ na koguo kũrĩ kambuni angĩ matangĩhota gwĩka so njĩraga mũrĩmi atĩrĩ rĩrĩa ũrenda cumbĩ ether from na ningĩ reliable source na nĩ ũrahota gũthoma atĩrĩrĩ angorwo nĩ phosphorus rĩ ĩigana atĩa angorwo nĩ calcium ĩigana atĩa na ndagĩtarĩ nĩ egũteithĩrĩria ĩ bata mũno na nĩkĩo tũkoragwo tũkĩheana maũtaro macio nĩguo na ngwĩhoka mai mamu nĩ aigua he ng'ombe yake araremetwo nĩ gũkĩra ngwĩhoka nĩ anyita nĩkĩ ĩragĩte ona ndakoire karũgano ona mami witũ kũrĩa Njoro Kamwaũra rĩ gwĩciria nĩ araigua ndeto ĩyo tondũ nĩ aririkanaga ndakwĩre ndanjĩrĩrie wĩra ũyũ wa gũthomera ng'ombe yanyu tondũ ng'ombe itũ na mami witũ ageithĩke kũrĩa Njoro Kamwaũra ageithĩke mũno Yatuciarĩire njamba ĩratũteithĩrĩria mũno kũmenya ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrũmbũiya mahiũ maitũ. Nĩ ũhoro wa ma. Ndagĩtarĩ, hihi no twende kũmenya irio njagĩrĩru cia kũhe mahiũ nĩ kĩ na kĩ itabatiĩ kwaga especially ng'ombe. Yes. Irio njagĩrĩru. Hĩndĩ several citagĩrĩirwo kwaga. Citigage protein. Na protein ndatinda ngĩcokera. Kĩndũ gĩkũmĩteithĩrĩria. Na no indo iria twacokera oro haha. Na kĩrĩa thĩna ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo rĩ nĩ tondũ nĩ ta rĩu mũthĩ ndathiĩ angorwo nĩ ta example Thĩka tondũ nĩkuo kũnguhĩrĩirie ndathiĩ ndagũra sunflower rĩ ndimenyaga sunflower percentage yayo ya protein nĩ ĩigana atĩa ndimenyaga cotton percentage yayo nĩ ĩigana atĩa koguo nĩ twĩraga atĩ rĩrĩa ũrenda gwĩka atĩ gũthondeka irio ciaku make sure irio ici nĩ ciathimwo wambe ũthime the raw material tondũ nĩcio raw material nĩcio ndĩraciĩta tũtũ ingredient tũtũ tũnini ucoke ucioe ingredients cio yarĩ oyo kanyamũ kanini twara labu na cirĩ kwĩ there everywhere Carrots they are doing all that na nĩ ũgũthimirwo nĩgetha wĩrwo atĩrĩ crude protein ya sunflower yaku rĩ nĩ 25% kana nĩ 40 angorwo nĩ kĩrĩa tondũ kaingĩ rĩu nĩ tũhenagio na ũgakora kũndũ kũngĩ ona handũ hoheagwo sunflower rwenderio nginya makara tondũ iguanaine so the problem ũgacoka ũgakora rĩu ng'ombe ndĩra produce ũrĩa ũra expect so nĩ tũrenda no mwaka ĩkorwo ĩna protein ya kũigana ĩkorwo na energy ya kũigana indo ici nĩ cia bata mũno na citigage na vitamins na macumbĩ indo icio tũngĩciĩkĩra mwena ũcio wa concentrate rĩ mwena ũngĩ naguo wa forage ng'ombe nayo mĩthimĩre irio nĩgetha ĩhũne tondũ ingĩkĩaga kũhũna ona ũngĩtinda ũkĩhe indo ici ingĩ rĩ ucio wothe nĩ wĩra wa tũhũ nĩkuo hena bata mũno to make sure atĩ indo icio nĩ ciathimwo aranĩria na ndagĩtarĩ aranĩria na ithuĩ nĩ tũgũteithĩrĩria ndagĩtarĩ hihi mũrĩmi no age gũkorwo akĩmenya maũndũ maya mothe no age ũgĩrĩru wa irio ici ciothe no mũrĩmi angĩmenya atĩa tuge nĩ wathiĩ nĩ wenderio irio werũ nĩcio ici thiĩ ũhe ng'ombe yaku angĩmenya atĩa atĩ irio ici nĩ njagĩrĩru atahete mahiũ make he kĩndũ kĩmwe mũndũ ambaga kũhe maũndũ maingĩ marĩa ũngĩka no ambe woe irio icio tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo na ũgwati mũno irio-inĩ nĩ kũguma na ciaguma nĩ ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo mold na mold ĩno wahe ng'ombe yaku nĩ yanjia mathĩna yanjia kũharwo so wa mbere kĩndũ kĩa mbere amba woe irio icio
we murimi urore kindu gitagwo texture texture nego cirora ona ngicira na maitho ri irio ici kweri ri nĩ irio ndukanie to nĩ gũgwa na tũnyamũ tũu tuothe twĩ hau thĩinĩ nĩ kwa tũnyamũ tũirũ twa green ũkamenya hena ingredients ciothe ci hau ũkĩoya ici ngone ta woya ũguo na guoko rĩ wamba wacirora rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ maitho kuona icio nĩ kandenda ta nĩ huana ta Dairy Milk katinda Dairy Milk then ucoke irio icio rĩ no cio no nungire nĩ ũkũigua kana hena mũgagato kana hena mũruke ũrauma irio-inĩ icio nĩ ũkũigua kana irio ici nĩ ng'andu kana nĩ irio njega wanyita then ũrĩa ũgatũhe result nĩ ng'ombe tondũ ng'ombe yaku arĩkia kũmĩhe ndera nginya kwarĩria arĩmi ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthima angorwo nĩ ta Dairy Milk yaku tugaga rĩu ona kũrĩa gĩcagi-inĩ rĩ ona ta gwitũ Keno rĩ ng'ombe ngĩmĩoha hau barabara-inĩ rĩ ĩkĩrĩa mahuti rĩ nĩ gũkũrutĩra lita 5 cia iria ũtamĩhete kĩndũ kĩngĩ ũtamĩhete irio no tukauga atĩrĩrĩ for every additional 2 liters ya iria ũkamĩhe kilo ĩmwe ya Dairy Milk nĩguo twanyitana so ũngĩhe ng'ombe Dairy Milk na wone ndĩrakuongerera iria menya irio icio rĩ it's not of standard. All right. So, ore ng'ombe rĩu tũraga mũndũ thiĩ ũkĩongagĩrĩra for every 2 liters additional from the 5 ũkamĩhe kilo ĩmwe. For another addition kilo 2 2 liters ũkamĩhe kilo another kilo. Okay. So, no mwaka ore nĩwe jaji witũ. So, ũngĩaga kũmũhe kwagĩrĩire no orano na production no orano nĩ matumbĩ no orano nĩ nyama so indo icio ci cia bata mũno na ciagĩrĩire nĩgetha twĩke atĩa tũteithĩrĩrie arĩmi aitũ. Good. Kamira tutirihete njitikirie nyambe ngumenyithie ciĩgie mucere wa Jamii Pishori Rice na uyu ni mucere wa gikiro kia iguru muno mucere munungi wega ni mucere ungihota gukorwo kirugira family yaku ta pilau ya gutherukio ona kana mucere fry uyu ni mucere ukuretio na ugekirwo bagiti ni murimi kuma Mwea na uguo ni mucere very fresh na quality yayo ni quality njega muno makiria na ungiingira supermarket oyo the Naivas ni gukorwo ukiona mucere uyu na nawe kanyambe ngumenyithie ati kilo ĩmwe ya mucere uyu irauma 250 handu ha 300 uguo ni kuga ni rahonokia ciringi 50 bagiti ya kilo 2 irauma 490 na tene raumaga 590 uguo ni kuga igana hua ni wakorwo kimire save nayo kilo 5 thaici ona itikinyetie ngiri irauma 999 na irakoretwo ikiuma 1,500 uguo ni wagikiona ni gukorwo ugisave 451 ungenda mucere uyu gwaku mucii ugithimi o giothe ungenda gukorwo ugitia he bata ukorwo ukihurira Alex wa Jamii Pishori Rice na namba yake ya thimo ni 0700 081 115 jokere rege namba ya Alex wa Jamii Pishori Rice ni 0700 081 115 na netokugete haha thini wa tabarira ya homuka netokwenda gukorwo tuyigutugana mucere no nigetha ukorwo wi muhotani witu no ginya wambe ujokerie kiuria na kiuria gitu kia muthenya wa umuthi gukuretia ni muthemba uriku wa irio ungeruga ukihuthira mucere wa Jamii Pure Rice na anja yaku ugukorwo kimituma hari 0791 084 724 jokere namba 0791 084 724 na dinama giuma haha kamira turekanetie na ndagitari ni gukorwo tukinengereria muhotani umwe mucere wa Jamii Pishori Rice. Dagitari, yes. No tuthiete? No bega ugithondekaga mahiu kamera mucere ti ungi. Mucere ri ni wa pure ni Jamii ya yes. Jamii Pure Mwea Pishori Rice. Exactly. Niguo. Niguo ndio tumireta ni mwega. Right. Ni mucere mwega ucio. Niguo. Tuketiriha dagitari uhoro begie uhei wa irio wa ng'ombe ukana utukania kurikana nawe dagitari. Hihi no twende kumenya tariu ng'ombe murimi afatie gukorwo akimihe irio maita maigana. Okay. Tutugaga atiriri otorĩa ũtangĩheo irio rũcinĩ ũikare nacio nginya rũciũ rĩ nĩ twendaga ng'ombe ũthiĩ ũkĩmĩtukanagĩria irio either maita merĩ nĩ mega okay twendaga
kono uhote umihe rucini no umihe kindu kindu ndira insist muno ni balanced diet ko kimihe irio icio na ngora mihe irio cia forage irio cia mahuti make sure that uramihe irio cia the daily meal yes warikia kumihe hindi iyo ri reke ng'ombe irie na nä kå rigana ndakwä ng'ombe yagä rwo korwo ä gä koma mathaa 16 mathaa mana nä mo makå rä a na mathaa mana nä magå tinda nä makå rå gama kaä rä aranyua maä harä å guo koguo mathaa maingä nä marä a tå renda ng'ombe ä korwo ä komete so koguo å ramä he angwa nä kä roko ä rä mathaa merä ä hurå ke yathiä gå koma rä hä ndä nä guo ng'ombe ä rathondeka iria then number 2 å coke å kä å mä he thaa kenda ningä coke ä rä ä thiä kome ä thagumie nigetha utuko wothe kore komete mathaa 16 na ngikwira kaingi kindu gikorwo gikia bata muno ni the comfort ya ng'ombe hari irakoma tondu gutire ndi ng'ombe rekora ni irakoma mahiga-ini na akoma kundu irahihinywo igwe ni kwenda gukoma na te gukoma ndingihota gukurutira iria koguo twendaga ng'ombe ni irie mathaa mana ko ni mathaa meri ma kiroko mega na mathaa mangi meri ma methaa ya miaraho marikia gukoma ri ng'ombe nä iria irakurutira so ikuria kumihe go na then thiini wa hindi kiria uramihe make sure ati ni ratukania irio icio na ngwiri uheaga kaingire kenjirio na arimi ati uheaga ng'ombe irio kuringana na kiria irakurutira hau na niho arimi magire ukorwo makiro angikorwo ng'ombe ndirakurutira iria ria kuigana ri kana ng'ombe ndirakuhe nyama cia kuigana kana nguku ri ndwagire ukorwo ugithie extra kundu kaige nguku tondu neiba nĩ igite na ndukaige nguku tondu uria ungi niraigire ni araigire na arathie na mbere no muhaka ukorwo gika mathabu mako so kihe ng'ombe irio kiria uramiteithiriria nakio kiria gikuhota gukurutira iria gukuhe matokeo na mwena ungi nayo tigwo na faida iyo niyo thiri ya urithi hau atire no thiri ingi arikio twiraga andu na nikio ona ta riu ndakwira dauma cinga nyuma na arimi na nio ngumathomithia githomo giki na githomo giki ni tugitwara nginya kuri arimi ona nginya migunda-ini kwa mundu we mwenyewe ni uguthie ni thia kuu ngamuthomithiria kuu uguo ikundi cikanjita tugathie migunda-ini kana ona magoka nginya migunda-ini to twinayo twi migunda ingi twitanaga na mundu agoka agathoma na akagia naki na knowledge tondu haha ithaa rimwe ri ndingihota kuitherania maundu maya maya nimendaga gutwarithio kahora tukiroraga uria reka atia o ta uria mwana athia akiroragwo ni mwarimu hana wahituka ithie riu grade iyo ingi ko nake murimi no gutumutwarithagia thoma haha uthie grade iyo ingi tuthi tukwambatirite good watutariria wega ndagitari tugicokereria uhoro wa mai ni kurikana last time ni wakorwo ugituhutiria mai ni mabata muno no gitwira twaragiria uhoro wigie ng'ombe ya gukama ugitwira atomihe lita 100 exactly na thaa ici nä njå må uheaga ng'ombe yake maä na kä rä a na karai ĩkaheo tũrai tũtatũ nĩ ũguo hihi maybe ng'ombe ĩtakĩrĩ ya iria hihi no mũrĩmi ũigĩte ng'ombe yake ya kũmũhe kario kanini ka mũciĩ ũcio nake abatiĩ kũmĩthimĩra atĩa maĩ ng'ombe ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmĩthimĩra maĩ magĩrĩirwo gũkorwo me matheru no ta maya me ngirathi-inĩ atĩ maĩ nĩ matheru nginya onawe nĩ ũkũmanyua na magĩrĩirwo tũmakorwo tumetaga adrib nĩ kuga atĩ maĩ me hau ũguo ng'ombe yanyota ĩgathiĩ gwĩka atĩa ĩgathiĩ kũmanyua na maĩ ndũkongerere kĩndũ na ndaugire ũguo na no ngũmera ona ũmũthĩ maĩ ndũkae kuongerera kĩndũ ti cumbĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wekĩra maĩ cumbĩ-rĩ nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ ng'ombe ĩyo ndĩranyua maĩ macio nĩ tondũ nĩ ĩrenda ĩranyua tondũ ĩna bata wa cumbĩ koguo rore cu tondu yanyua tondu mauma hau uguo koguo yanyua tondu ma cumbi uria wi hau ki thiini wa mai koguo reke mai ng'ombe inyue mai macio na makorwo meho throughout mai matheru mai matari na contamination mai warora nae no tahie na ruhi waku no nyue so mai ni mabata muno no make sure ati ni mehera matine maria maraire hau uguo angwa ni muharati ucio waku ni uthambio ni utherio ndugakorwo na manyamo ma green ndugakorwo na gikwerero haria thiini na mahuti maihurite hau yes na nginya dairy meal ng'ombe ranyue mai hau uguo muharati ucio wa mai ni uthambio o muthenya ugekirwo mai matheru agekira mai hau uguo ng'ombe mathira ugathii miongereire mai mangi mai na bata muno mai mwiri-ini wa ng'ombe 80% ng'ombe ni mai 80%. Duga 70 to 80 mai ni mena wafata muno. Okay. Thank you so much ndagitari. Ni twakena muno ni ndwa gukorwo nawe na ni njwe murimi ni arateithika. Ruo ri ararutaga lita 10 baira ici thutha githomo giki bati uko kiruta lita 15. Ndagitari twire wonekaga ko na uge kigo gako kia muthia. Thank you. Marero wakwa njitagwo Nelson Kariuki na ngoragwo ndi handu hetagwo Keno
Keno nikuo ngoragwo ndina office yakwa, nikuo ngoragwo ndina nduka yakwa, na ona indutagira andu bururi wothe wa Kenya. O handu mundu angikwenda. Andu murimi ungienda kunyona, nigukorwo ndi hau uguo na namba yakwa ya thimu ningumahe nigetha mundu ungienda kuhurira ni kunyita ni 0722 23 6764 iyo namba yakwa ni ukunyita na ni tukwaraniria na ni tuguka gwaku na ni tuguteithiriria ureithini wa mahiu koguo ndukae kunoga ni riria uratwita tondu githomo giki kia mahiu utegutwarana na ndagitari ni ukunoga. So namba yakwa miandike handu amihũthĩre wega ni kunyona WhatsApp ini ni tukwarania nginya YouTube-ini koguo the tukwaraniria na arimi ya kuria Murang'a mageithike mutumia wako githomo kamie kuria Keno ageithike na aruti arimi aria tukorwo twi nao. Asante sana. Nawe murimi umwe witagwo Kefa Gardens kuri ng'ombe kuni kumwe kuria nguritie ageithike. Thengi muno ndagitari. Na kwa ihinda riri mwireri wa Kameme TV he bata nyambe gukorwo gikunengereria kiheo no kwamba gukorwo kinjokeria kiuria giakwa na kiuria gitu kia muthenya wa umuthi nigetha nguhe mucere wa Jamii Pishori Rice. Kiuria ni muthemba uriku wa irio ungiruga ukihuthira mucere wa Jamii Pure Mwea Pishori Rice. Na kwa ihinda riri ndiramenyithio he bata tukorwo tukiaraniria na mundu nigetha tumenye muhotani witu no. Hello. Hello. Hi. Hi. Ndiraria nao. Kwa sana. Sorry. Ndiraria kutoka Nadia lakini nawasikia. Aya, naongea na nani? Ni Esther Kiohi. Aha. Toka Nakuru. Sasa wenda ujokeria kiuria gitu. Okay. Niguruga mucere wa niguhuthira mucere ucio guruga pilau. Aha. Tondu twi season ya Christmas. Na nindakena muno. Niguo, thank you so much. Na ni wahotana na uruge pilau no utherukie maundu macio mothe. Thank you Esther. Na riu ne join tuko tugikuhurira thimu. Okay. Nigetha ukorwo gitaririo uria ukorwo ukihota kugira mucere waku kuma guku gwa Kameme TV. Wow, thank you so much. Karibu sana Esther. Okay. Ni ngatho mwirereri wa Kameme TV ona rucio no muthenya we utanahotana kana wetana ya thimu yaku ona rucio no ukorwo ukigeria ngatho cia mwanya muno makiria gwitikira kunyitanira hamwe nanie ni njitagwo Wahu wa Karithi gakwendithirio tuko mwega Ngai njega. Kameme TV muthegi wa ruriri. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Making my family a nice, nutritious rice meal was quite a hassle. Asante, Mom. First, I needed to find all the right ingredients for that great aroma and great taste. You also need to find good rice, garlic, ginger, oregano, and so many spices. I no longer need to go through all that to make my family a great meal. All I need is Jamii Pishori rice. Great taste, perfect Pishori aroma, and it's affordable. Jamii Pishori rice, where quality begins. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories.
This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Hey family, Wagwan, they call me Wise the Lion, and I'm gonna be live on stage alongside Luciano, the Messenger. November 22nd, mark the date. ASK The Dome, Jamhuri Park, that's a place to be. Courtesy of K24 TV, bless up. This is uprising, be the youth span the scene. Tell them not to lose, open like no you see. Get your tickets early, bless up, Lion. Yeah, this is uprising, yeah. Riria uragura kana kwendia mugunda ni urabatara kurumirira mitaratara iria yagereire ndukae kuikia mwakini niguo kumenya maiki megiye thogora ya migunda nyitanira na Fred Kahura, Director Golden Dream